Itũra-inĩ rĩa Kithini, kaunti-ini ya Machakos, nĩkuo kambĩini ya kuhurana na murimu wa kuguruka kwa nyamu uria ũĩkaine ta rabies yambĩrĩirie. Ndariri cia murimu ũyũ nĩ kuguruka kwa ngui na ũnyitaga nginyagia nyamu ingĩ iria ciarithanagia ta mũndũ. Gikundi giki gĩgĩtanya kuhurana naguo kaimana gũgĩkinyeria mwaka wa 2030. In addition to that, we are also doing a lot of community sensitization and also awareness of how to prevent and control the disease at the end of the day. Aikari arĩa matwarĩte nyamu ciao ikaheo njanjo maugĩte aingĩ ao matihotaga gũcitwara kwamũkĩra njanjo kumana na thogora wa igũrũ wa njanjo ĩno. Leo hii nimesikia kuna hili zoezi la kudunga mbwa, vaccinate mbwa. Nikaamua nilete huu wangu ili apate chanjo. Akituma hatuwezi kuwa na hiyo maradhi. Tutapata makali ya hiyo ugonjwa kwetu si kama hajachanjo. Mbwa yangu ni moja na imechomwa na nikakamata palua. Aikari magithingatwo gutigirira ni magunĩka na mũbango ũyũ kuona kũrigita mũndũ ũrũmĩtwo nĩ nyamu ĩna mũrimũ ũyũ nĩ kuma makĩria ma 10,000. Machakos was actually is one of the counties that actually has a higher incidence of the disease. Now there's a strategy which the government had launched in 2014. And it had actually picked Machakos as a pilot area where a national rabies elimination strategy was supposed to be kicked out. Ikinya rĩrĩ oho rĩkĩgitĩra ene nyamu ici kuona marũa marĩa mahetwo nĩ gĩkundi gĩkĩ thutha wa kwamũkĩra njanjo no mahote kũmeherania na thitango cia nyamu ciao kũgwatania mũrimũ ũyũ ingĩrũma mũndũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.